Mũthenya wa kerĩ, mbunge ya bũrũri yambĩte kũrũgamia mĩhang'o yothe na gũcirĩra guoya ũrĩa ũnyitĩte mĩgwate bũrũri wa Kenya wa gũkorwo atĩ Akenya makoretwo makĩnyua cukari wĩna indo cingĩthũkia ũgima wao wa mwĩrĩ na oho ũkarehera bũrũri hathara ya mamilioni ma mbeca amu ũingĩragio na njĩra cia ngungo. Actually, let me say that I have stopped taking sugar and we have stopped as family. And Kenyans should be told to just take honey. Where the contraband sugar is coming from. How has it been cleared at the points of entry? Who is the importer? And whether the sugar was inspected prior to consumption? Makiri ma ngunia cia cukari ũcio ikĩnyitwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kuga atĩ ũkoretwo ũkĩnyuo nĩ andũ aingĩ makĩria. Gũtumia kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge iria iramataga ũrũngarũ wa indo iria ihũthĩragwo nĩ Akenya gũgĩtuthũra wagagu ona makĩria. You evade the big godowns, you evade the big importers, then you go to Maralal, you go to Garissa, you go to Nakuru, you invade a person who has 200, 150 bags of sugar. Ambunge maroiga atĩ he ndundu ya andũ ĩkoragwo ĩhĩtĩirie ũthondeki wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ arĩa moragĩte kambuni cia gũthondeka cukari gũkũ bũrũri-inĩ na mũthia-inĩ magatiga mũrĩmi wa kĩgwa akĩina rwĩmbo rwa thĩna. Maya mothe magĩcũngĩrĩrio nĩ kũrehe cukari wa magendo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. Mr. Speaker, I had a request and I want to report to the House that we will do it within a week, within 1 week, by next week. Kwa ihinda rĩrĩ ĩno no ndereti ĩkĩgeria kũhorohia hahũ ĩrĩa Akenya menayo na ciũria nditũ itigĩtwo itarĩ na anja. Makiri ma ngunia cia cukari ũrĩa ũnyitĩkanĩte ũngĩbokerwo meri-inĩ ũngĩkorwo ũrĩ meri makĩria ma 5. Cukari mũingĩ ũguo no ũkorwo ũtonyetio gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ĩtoĩ. KEBS nayo nĩ thũrimĩte wagĩrĩru wa cukari ũcio mbere ya ũwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo thoko-inĩ. Cukari ũyũ rĩ nĩ thumu. Ciũra ici ciothe igũcokio thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.